Nĩ tũkũria our leadership, the county leadership, masupport BBI, and we also asking the senators mahĩtũkie ũhoro wa bill ĩno ya ĩ thĩinĩ wa parliament, tondũ ĩyo nĩyo ĩkũhota gũteithia kĩ Kenya. Mauti Kinya nĩguo andũ aitũ tũngĩka ũguo, bũrũri witũ nĩ ũgũthiĩ na mbere. Na mbere. Na tũrie atĩrĩrĩ, tũtikwenda our senators maheanage ultimatum atĩ mwarega gwĩka ũũ nĩ tũgwĩka ũũ. Hau nĩ hega. Aca. Mumekataa, lakini munakubaliana na hiyo mgao ya pesa. Ya pesa. The time being now, twike recruitment ya KANU, tugĩe na recruitment, tugĩe andũ aingĩ tũhote kũrũgamia senator, governor, MCA, members of parliament. Na tũria Uhuru Keiga Muigai Kenyatta, andũ arĩa marakũgia thĩinĩ wa thirikari yaku, eh? Enough is enough. Kwa kuongezea nguvu kwa hiyo maneno ya Senate, vizuri kusema kama mama nimemwomba nikinyenyekea, mpige hiyo kura. Ndio utaratibu wa one man, one vote, one shilling uingie, uingiane, si ndio? Juu sasa kama wewe ndio mtoto ule ana bidii, si vizuri ukatwe moral, si ndio? Ule mtoto ana bidii anaongeza kwa nguvu ndivyo aweze kuleta nini, mali nyingi. Sasa wale wengine wasione kama ni vile tunataka wakatwe pesa, tunataka pesa igawe kwa usawa ndivyo tuweze kufanya kazi na bidii na tuweze kufanya nini, kuwasaidia.